Amukira ngethi ciakwa mwiroreri na ngucokere ngatho cia mwanya muno makiria ni undu wa unyitaniri waku na guthi na mbere na kwirorera channel ya Nyarari ya Murang'a. Na mohoro maria tukiri namo kwa ndagika ino ni ati Karangu wa Muraya nionekete gukorwo akirarakwo muno makiria ni ndeto iria yakorirwo ikirekererio muthenya wa Kiumia ni mundu ugwitwo Kinyua wa Iratu. Ndeto iria akorirwo agikiuga ati aini ni makoretwo makimenyera andu na launching iria magikoretwo nacio, launching cia gukorwo magikilaunching nyimbo ciao kana album cia nyimbo ciao. Na muthenya wa umuthi Karangu akiaria thiini wa igongona-ini ria mucirika umwe wa kanitha wa JECM na uria uikaine ta Njoroge wa Kimbu nionekire gwaga gukorwo agikiririria ndeto iyo, agikiuga reke aini magikorwo magikirekererio meke uria marenda ni tondu hindi ciothe muini agikorwo agikilaunch rwimbo rwake mundu agikoragwo agibangire igongona riu, na agikiuga na gucokeria Kinyua wa Iratu na kumwira onao endia a migunda ni magibati gugikorwo na launching ciao, na agikorwo arakarite muno makiria. Na oho mundu gwitwo Muigai wa Njoroge ni agikorirwo agikindira uhoro ucio na gukimera ni matigane na aini meke uria marona ni kwagirire no indi matigagikorwo magikingirirwo ni mundu. Na thutha ona wa igongona riu gukorwo rigithira, Karangu wa Muraya ndanonekana gukorwo akiiganira thutha wa gukorwo akiaria miario iyo, indi acoka atengera mwena wa Facebook na kuria agikorwo akiaria kana akiheana ndumiriri ino na iria ni nguguthomera. No rimwe ni muhitagia ma muini aiga kanitha mukauga ni mukora, eka ka launch gake mukamwita o mukora, ahara mukauga ndari hakiri surely, na agikorwo agigikira tu emoji to ukionekana ni agikorwo agikimaka kiuria hihi niki aini maragikorwo magikiurio kundu eka kaundu kanini arakerwo ni etwo mukora, aiga kanitha agetwo mukora, eiga launch na kamwitha agetwo o mukora, hihi makarigwo kana agikorwo agikirigwo niki aini maragikorwo magikiendwo na ota mutugo ama fans matina kiria mari gutengera hau uguo mwena wa comment section kuria magikorirwo magigitika otamba na ta mundu gwitwo Charity Waru-ini Cereba ikorirwo agikiuga it's bad muini ni arekwo eturire, nake Jane Wambui agikorwo agikimwira ni kirindi igitiaga wa kuga, nake mundu gwitwo Mary Muthoni agikorwo akiuga kirindi nikio gitagwo kirindi, nake mundu ungi ugwitwo Hannah Njoki agikorwo agikiuga gitagwo kirindi kiaremire Musa. Na oho mundu ungi ugwitwo Tony K agikorwo agikiuga inyue mweka launching kana mwega kanitha ni mwendaga tuke na tuhothe kana mwagatuma pay bill, no ithui macambiki tungika launching we guka no ngurihire, ingiiga kanitha we guka no ngurihire, ni mutukuaga wana kiambiwa ukweli acheni kukasirika. Ukionekana hakiri na andu amwe maragikorwo magigisupport mundu gwitwo Karangu kana woni wake, aini ni mareko maine na meke maundu mao, na angi makiregana na ndeto makiuga aini aya angiga ma launching kana launching ciao ni mendaga gugikorwo magisupportwo, no indi mundu wa kawaida angikimeta matiendaga gugiuka gugikorwo magikima supporta. Ndumiriri no igitiga a Kenya aingi makirigwo hihi ni atia kuona andu ingi ni maragikorwo makiuga gutiri ona kiumia na kimwe kiragikorwo gigithira gutari na launching ya muini o kiumia ni urakora kugire na launching ya muini, na aini ni maragikorwo magigithie na njira nene muno makiria. Na mundu gwitwo Kinyua wa Iratu muthenya wa Sunday na riria kiaragia hindi igongona aria mundu umwe mwena wa Blue Springs aikorirwo akiuga ati aini ona apart from guikorwo magika launching cia gwitia besha ni mabatie gwiciria undu ungi onokorwo ni kumatwara handu makamainira, na marikia gukorwo makimainira andu marelaxite magathie matakuheo onaki. Ucio akiriguo wari woni wa Kinyua wa Iratu, no indi riu aini magakionekana ni mokirire muthuri ucio muno makiria, na mundu gwitwo Karangu wa Muraya agikiuga onao ni magikorwo magigika launching ciao. Na macio no mamwe maria tukiuma namo, na ndirakimenya hihi woni waku ni uriku mwiroreri wa Nyarari ya Murang'a wigi launching cia aini wikorwo makiri na launching o hindi. Na ni undu wa news ici na ingi nyingi ndugakiriganirwo ni gusubscribe haha Nyarari ya Murang'a, na no tuguthi na mbere na gukumenyithia maria marahanika. Nie njitagwo Nyarari ya Murang'a.